ciao ciakinya hindi ya kuhika ni abatie abe eracerie muiretu no eracerie ni Bernard Giri kuma kuya mukoroine. Okay. Nĩwega kuga atĩ muiretu nderacagiria tondu nitakuga mugunda wirime muiretu athia mucii kuhoya kirathimo kuri ithe akahoya kirathimo agatuo kihii kia mucii ucio atuo kihii kia mucii ucio niki nigetha aheo wako netikirio gukaria indo cia mwari atua kwendi koguo ti kwigura ni guthii kuri ithe kuhoya kirathimo aciarwo kihii kia mucii ucio kwa njira nguhĩ ũrauga atĩrĩrĩ mũirĩtu ndangĩraciria o tiga korirwo nĩ ahikĩte na mũrũme akambĩrĩria kana na tĩbi ũreraciria koguo ndũngĩka araracirio nĩ mucii ucio nĩ nyũmba ĩyo koguo ti wĩte arata atĩ mũthenya mũna mũkandwara home ngeraciria koguo ona aciari ta maroneka no ta matarĩ na kĩrĩra kĩiganu ũguo ĩtĩkĩria mũirĩtu arehe indo nä kä korwo ndagire kwiraciria kuu nä kä rä ra kuu nä gwä turete tondu muiretu ndaeguraga muiretu oimaga mburi itugu mburi ici akioya atwara kunake nawe nä mburi haya hai Michael Waihura na wageni au Muthoni from Mtwapa mami witũ nĩ oimire kũrĩa ahikĩte twĩciana akĩhika kũngĩ na mũthuri ũrĩa guci akihika ngoki muthuri uria wari baba witu ri wa mbere ri ndagurite mami ona uyu wa keri ri ndamugurite riu ni ndirenda kugurwa mbeca igwara mwiri tu gwara iga mwiri tu gwara iga ni riu ndirenda kugurwa mbeca igatwarwo ku kauga ni saidie please katu ya terere agikoro maitugu ndaguritwo ri muiritu ria mukuru ni aguraga nyina ati indo no ciume kuria aragurwo kwa mwanake uri uramugura citwairwo kuria nyina oimete tondu agikoro nyina ndakiguritwo ni kuga atia ari gwa ithe witiguo gwa ithe na ari gwa ithe ri ni kuga atiriri ciana iria aciarite ri ni cia mama we ona tisia tisia gukawe icio ria muhui mbego ucio etagwo muici wa ngurumo gutire kindu giake hau ucio ni Boko Haram ndi ucio ri muici wa ngurumo abati gukorwo kamiti muici wa ngurumo ndi koguo kuhikorwo division ya kamiti andu moho ndi arutacio moho na tena waingi muno haha uhoro wa ngurumo ndi kana mwendia ruhi ito no ruhi kagatia na ni akirihirwo nuko guo ri no nyende kucoka thutha hani nigetha hiki uria giko gicokia ciuria imwe cirorio haha ati muiritu ni ona tene hindi ya gikuyukano muiritu ni mangiathire maremano na muthuri ni undu wa maundu matiganite angiacokire mucii ri tuge ena twana twiriri muru wa nyina uria mukuru amwakagira gwake gwake nyunjiro wa gwake etora mundu akaga munyunjiro wa nyina amwakira nyunjiro ndu wake nigetha riri muthuri uyu muru wa nyina ri ahane tari we muthuri we ati mundu rahitũkana hau akamenya ahana tari we muthuri we na akorwo ahana muthuri na njira ya atiriri ni agwikira ciana cia muturi uyu magongona ciana iri guciarwo guku igatuika ciake mutumia uyu ri nona ndana muthuri mwiko ni amenyagirira muno utikagie maundu maria tukinyete umuthi ati muiritu aikarite gwaku ena ciana no gutiri mundu ungiuga mari ngwataniro nake kana magia na ngwataniro nake no ni tuda mathia no wikaga atia no kako nitiguo ni kungiacaririo mundu wetagwo riri muri arugia no we ndungata ya gwaku umiguithania na mutumia ureku maikare guku na magie ki na mune makuya nginya ciana no ciana ici atira andu citanitio na muhiriga wa muri arugia werake no mwendia rugia kwendia ruhiu ndia rugia ni uguhoro no weka atia no athira ciana ici ri no igwe ni cia mama we ni tondu murwanyira na mutumia githira kire mama wa ciana ici ciana ici gwakinya kairitu ni kagimara no kendio ri
mama we niwe ukamukira indo ahana tari ithe wa ciana ici koguo itire hindi igoka nyumba eno tondu mutumia ni akagerwo nyumba na ndetagwo nyumba eto ndagikia kigongona kigongona ni kia mutumia wina muthuri akagerwo nyumba etagwo thingira otere ya muthuri nigetha agie na riri agie na kigongona giake kihana ta kirugamirire no gitire na ki gitire na muthuri na mutumia riu koguo ri mburi ciria mukagirwo ni muru wa nyina no mburi imwe acia mukira no citwarwo kuria ki thingiro ria wake no hatiri handu aracihutia koguo mwiri tu uyu uhikite urenda kuhika ri indo ici no cithire kuria nyina oimete no tikwa mwendia ruhiu uyu kwa mwendia ndugutire kindu angiona tondu mwendia ruhiu ri agiki ucio na batie korwo ni gwikarirwo thi ri andu aya matuithanio ri kana mathinjanwo ri no arihio ito ndo kwa mwiri tu uyu ri ire ndakihikirio rugamite gutamwenjerera ithe ucio ndagwithinjwo mburi cia kiraiha kaiha mburi cia gutira nyondo ni akurihio na no arihagio aiko ire tu ciarete ri uragwenda mburi 100 wenda mburi 30 ndinjwo no turikire makihithaga na kuri ugo ngurunga ri unatirera kamwe kawe kate ndagwitie koguo mama agakioya muronyina na mutumia koya murigo ucio ciani cigatuika ciake itiga nikinya handu citwo mwana wa muhinguria mwana wa muhinguria ni ule mwana wa muhinguria ni mwana uria tungitua kuga mwana wa bastard bastard mwana wa kigomara ametaga Derito wa Wanjiru Mwangi wa Nyambura acio no metagwo mwana wa muhinguria na tari kirathimo wathoma ibuku ria thomagwo ria genire ririugaga nginya ruciaro rwake rwa 10 na ngucia no mathoma no matigithomaga no mugikuyu-ini ni ageragia muno mwana ndakana tuike wa muhinguria nikio kana gaka gatikaretanagio na mama we ahana taive ate turi haure turi henda kiuria kiki maiko gikorwo gigioka ri haina undu uroka haha wa ruracio kwa gukorwo onake one kiagararu tondu riri wa mbere ndamuraciirie ono menake ndamuraciirie nebatie kumatha mbuguiro igate kama kiria na niwe kaga muno ni kuria kiuria kiu Derito tondu kugia mutumia ni kumuraciria na kumugurariria utaracirie mutumia no kamugurariria ndurumuka no wa mbere ndamuraciirie na ona gukwari ona wa mbere ndari ona uyu ndari akagia na muka uria akagurariria na Gikuyu kano kiugaga ati ona mukaguo angikuira gwaku utamuguraririe ona kumuthika ndubati kumuthika bati guthikwo kwao we ndubati kuoya kindu kia mwana waku agikorwo nduguraririe mukaguo na nikiona discussion ino njoke hawa nini ino tukoragia muheshimiwa ni ati utanario horo wa kuhikia tumiri uria wa mbere ni umugurite ni muraciirie no kamuguraririe ni nigetha ukorwo ati ni na githaku kiu kia mbere ucoke ugieki nyakia mburi ariuka nyakia mbia kinyetio ha ndwaigua nyakia mburi arehirwo guku na mburi cia nyakia mbia ejugu koguo ri ugambire kugura nyakia mburi utagurite nyakia mbia no ajie nyakia mbia ini na ndukariganirwo atiriri Gikuyu kano mwiri tukaguragirwo kwa nyina akaracirio akaguraririo mburi cia muhirega igatwarwo njohi ya murimi igatwarwo ukagia na nguro ya kuhita nigetha muhirega eno yeri ihitanire agacoka akahikio na njira ya muthariko agathi haria akonerwo ni anake akuo atwarwo nginya ki kwa nyaciarawe ucio ekirwo maundu mothe ati mwanake kindu kiria tigaritie gwika no kuhorwo njora na akoma kerere ndu no mwaka njora nduri no mwaka yohorwo tondu nui mwanake arua na mwite na mundu aruaga nigetha agurane irakirua gacira miaka 20 na mundu araruaga nigetha agurane koguo ri utanakinya gwaka kanyumba karia ka mutumia ri nigetha mukigie na kigongona kianyu ithe wa mwanake netagio njohi ya kuohora njora tondu mwanake uriria aruire ni aheirwo ruhiu rwikiritwo njora-ini ni ithe akirwo muriu ruhiu ruo ndakuoha tiga guthie kuria ki tiga guthie kuria nyama nini ngakuhe rutha rwa kuhora ki
njora no kohora njora riu njora cicia kiohorirwo na utagitwarite njohi unaijua matire njora icio iyo yaheanagwo hindi ya ithemba hindi iria mwanake arikia kurua ni ahona riu ni hindi andu maroka nigetha marehe iheo tondu tuga muthuri ni guthemba thembaga ndategana athuri matwara mathemba magatwara mburi ugatwara kiria wina kio na kirira hamwe nona ruhiu rwi ha njora-ini njora iyo ruhiu ruru rukarutwo njora-ini hindi iria mwanake ucio agakorwo akigurana na agathii akahererwo ni nyina akerwo muthi miguu iria twaigire haria githaku-ini ithie kiatia ithie rutwo nake romura mambura ni mĩũthi igana atete kana wakini nĩrĩo rĩthama kĩrĩrĩ nĩrĩo makagĩthama rĩ ndauga nĩrĩo rĩthama kĩrĩrĩ ĩni oke kwa mwanake rĩu wake ndarĩ ndũĩ mũirĩtu thikũ inyanya ekwa nyina thikũ ya kenda ndũĩ nĩagũthiĩ akome nyũmba ĩrĩ na akĩheo ndaro ndũĩ ndaro nĩ kuga rĩu nĩweka atĩa na ndaro ĩno mbũri ĩno ĩrathĩnjĩtwo rĩ nĩ ndegwa o ndegwa yathĩnjwo ithe wa mwanake no athĩnje ndegwa hĩndĩ ĩyo mũirĩtu egũkũ kana yarĩ akuĩte no athĩnje nĩ ũndũ wa gĩtĩo tondũ akĩrĩ na itũ kũngĩaga ũguo no akĩgũre rũa rwa ndegwa nĩgetha mũirĩtu wake akonio harĩa weka atĩ ndegwa yaragwo thĩ kana nĩ yatigĩra kũ ndaro ndũĩ nĩ yakũigĩrĩra harĩa ndũĩ ũrĩro wa mũthuri nĩwoya igũrũ hanini rĩu koguo ĩgũka yarwo harĩ na ndaro nĩ kuga rĩu nĩ mũthuri wauga rĩu waheana rĩu mũirĩtu wake kana mwanake merwo nĩ twamwĩtĩkĩria mwĩkĩte igongona rĩrĩ iyo tũrĩa ũrĩrĩ ũtwaragwo harĩa ndũrĩ nĩ thoni ciaingĩra rĩu icio ndũĩ nĩ thoni tondũ andũ aya nĩmetanirio thoni na nĩ gũtarĩ kũrarĩo mbũri cia mũhĩrĩga na gũthĩnjwo ngoima ĩtagwo thenge ya kirige kana ndegwa atĩ thenge ya kirige kana ndegwa mwĩ mũtikorwo mwĩtanĩte athoni mũkorwo mũrĩ agũrĩrwo na agũrani no thenge no ya kirige yarĩkia gũthĩnjwo na thenge yarĩ ya goro mũno tondũ hau nĩho athuri mathiaga kwĩhĩtĩra mũirĩtu ũyũ nĩ marĩringa thenge kana no kwĩhĩtĩka mĩhĩtwa ĩrĩa gũkorwo haha nĩ mĩnene mũno na athuri gũthiĩ kwĩhĩta harĩ mwarĩ wao makauga ndathekia karakara ndũĩ hĩndĩ anyitĩte ira ũguo akahutia na haha ũguo akauga twathekia karakara karĩa kanegenagia mwana rĩu mwana eki atĩ nĩ kũrathima twatuhia rũrĩmĩ atĩ kũrĩa guothe mwana witũ twana mũruma we nĩ ũrathiĩ mũno nĩ ũthire nyĩmbo mũno akarakara mũrenda kũmwĩra twohere maitũ tirĩ na ũru mũtiga gũthiĩke atĩ koguo kĩgongona gĩkĩambu nĩ kĩrathime gĩkorwo kĩrathimĩtwo mũno na nĩ kuga atĩrĩrĩ rĩrĩa mũthiarĩ nĩ gũgũcario anake akwa mũirĩtu na anake akwa mwanake marũmanĩre gĩthuri gĩa thenge ĩno macoki makundanie gacohi na rũhĩa rũrĩ nĩgetha merani atĩrĩrĩ ũngĩkonera mũhĩrĩga ũrĩa kĩrĩ nĩ ũkarĩo nĩ thenge ĩno no nĩ thenge mararinga nĩho iguaga kaimba ka mũthoni na mũthoni iguaga hamwe koguo hatirĩ hĩndĩ mũgatuĩka thoni hatarĩ thenge yake ya kirige no nyamũ icio ciothe nĩ cianinirwo nĩ mũthũngũ rĩrĩa onire ũrĩa muma ndũngĩtĩkiria kĩrĩkanĩro kĩingĩre gũkũ gĩco ndũkĩnyitaga ũguo kĩrĩkanĩro tugerie haki muri my sister araracĩirio na my elder brother akiuga mbeca icio cikagũra cikũgarũra mũgũnda nĩ ibatiĩ gwĩka ũguo kana tũbatiĩ gũcigayana ta brothers no wakaba kuma Kamuru nĩguo nĩanjia kuga magayane mbeca ici rũracio rũrũ rũrarehirwo rwa sister yake no brother yao ĩrĩa elder auga aca ikagũra mũgũnda kũgarũra cikũgarũra mũgũnda rĩu ũndũ ũrĩa wa bata kwamba kũmenya nĩ atĩrĩrĩ nĩwona ũgũrani witũ wothe rĩu tũtuĩte mbeca akorwo nĩ wathikĩrĩria mũthuri ti mũrũgũ ũrĩa aranjia ũndũ wĩgiĩ ũruti wa magongona wanyita rĩu koguo maroya mbeca nĩ mekũgayana no kĩũria nĩ rĩrĩ we warĩa mbeca ici nĩ mwarĩguo wendio ciũria icio no nĩcio cibatiĩ kũũranio we nĩ mwarĩguo wendio kĩu warĩa rĩ nĩ ũkwenda gũkarĩa kĩa mwarĩguo koguo nĩ ũkwĩmenya ndũkarĩe kĩagaranu ũgereire njĩra ĩndĩ rũracio tuga atĩ nĩ thũgũrĩ ya irathimo rũracio rũtirĩ wĩra ũngĩ tiga thũgũrĩ ya irathimo na ũhiũ ũrĩa ũroka nginya na mahũngũ na icio irathĩnjwo
icio nicio iranyitithania kihiko giki koguo ri ucio muiritu ati maroiga ati ici mbeca ni ciaracio ciathie gwika undu munari thuguri iyo irathimo ndiriraingirana uguo no athikiriria ati ona hena igongona mureka mukirianira mburi muthinjire tondu thakame iria itikire mugikuiga atiriri ati muoyo waku na wa mburi ni kindu kimwe muoyo tondu umite kwi Ngai niwe muheani wa muoyo riu riri ari thinja mburi iyo ri ari muoyo uyu wacokerera Ngai wina nongorio na nongorio ici iri ciuma cia gwetha kihiko kiega nikio mugikundete uhoro uyu wa mbeca ri nduri handu urokira na no wega gutiri angiuga atiriri mundu uracagia mbeca itangicokio mirongo-ini maundu maya mangi mothe marutagwo magongona maya mangi marutagwo mamuhiriga ko ni uyuhwa oko ni icio cia kirige oko icio ciothe no nginya ethie mburi no nginya ethie nginya na mahungu ici ingi ciothe ri mbeca ri niyo ni mirongo na icio ni cia ni indo cia thakame na uga kumu ndangira cia nyau kana ngui kana ngoko riu ri mundu runo rwa nyukwa ri uhana nyukwa no ngaguritwo nyau aguritwo uhiu na kana ngoko ikuyu ri twaguranaga na ng'ombe na tukagurana na mburi niki currency iyo ya Mugikuyu yataragwo atiriri mburi 3 ni undu umwe na ndegwa itari hakuri mburi 5 ni undu umwe na ndegwa mburi 10 ni undu umwe na mori iyo niyo currency ya Mugikuyu koguo ri ici ingi murario horo wacio ri iria mungiaririria wa mbeca ni mirongo na ni cia muthuri mwene muiritu uyu ici ingi cia mucii cia muhiriga no nginya ciuke cienginya na mahungu na Arua Hai Kimuri have been married for 6 years and my husband has never gone home kwetu or even me I've never gone kwao. Whenever it is the issue he reacts violently. We have one child. My mom told me that she considers me not married. What should I do? Na hataki watoto. Hivyo na mudulio dareda kijana. Ucio ni mwendia ruhiu. Ucio ni mwendia ruhiu. Na rutigani gikuguteri. Riu no amenya korwo ni ria gwathiaga uria kwagirire ri. Niho ihu ria haragu. Umuhare ihu nigetha mundu akorwo ndena bata na mwana ri kada na bata na mutumia uria ri magithinjano akirehe mburi kenda muiyuru na ngui macigana nigetha gwikuma gongona igongona ria mbere nigetha gutigithukania mwana uyu uciaritwo ni mwendia ruhiu matigithukanio na muoyo wa mundu uria nigetha ndakana kinye handu ciana igakinya kauga atiriri we nduri baba kana ni guthi gucaria baba ya keri ni akuhata miruru nuona ni aciarira kwa nyina onakorwo ni ahikite mutumia ucio arauga he has been married for 4 years uhatikire miruru no gikuyu-ini ke aiko ni uciarire kwa nyuri uhatirwo miruru ucoke mwana uyu uciaritwo ri aciarwo thiini wa muciu ni mamawe nigetha agie ki nigetha agie na kindu gitagwo uithe mamawe arirugamaga hana ta ithe riu riri tutigire gwika uguo ri niho urona ati muiritu ena mwana ndari na mwene mwana ndamenyaga ithe nu tondu no ni arumagirira ithe ria muthia niho iguaga tariu akorwo mutumia ni akuhika kundu kungiri ukaiguaga mwana akiuga we nduri baba utagikire igongona ria kuyukia mwana uyu na ni mubatie kai igongona ria kuyukia mwana uyu na ukorwo ni atigithukanirio na ithe uria iyo ni mburi kana koimeno ndiroiria atigithukanio okay haya na mudoria haru hey hi muritu ni agireire kuracirio John na ona maikone wengi no gwarauga Hai Kimuri maitia maukorwo he mutumia guthii kugurwo muritu kana guthii uroni nanda niki kuria trade ikukiuga mugarura igire ndaga gucura na ni twaritie tukoiga ati kihiko kigongona giki ni riko na riko riri rigirirwo nyungu iguru nyungu ino ngitwo uragarura haha na ingi ungihagira haha ni mugiro muru muno uthie muiritu guthie kugurwo na muritu ni mugiro muru muno gikuyu-ini tondu ki
muiritu we guthie kuria mwathi kumugura niwe mura eta kumuthugura muramuthugura kaya ni kahinda ga kurathima mwana muiritu hario mundu uri ngotha angotha age kamwana o winda koguo gikuo ni kioi wahagira wambe weterere ikuo na kioiga abe arekwo anie ahuthe Ngekuyo. Sister mkubwa hajaolewa na mdogo wake anaolewa, anataka kutoa mahari. Anaweza before kuolewa before sister mkubwa akoga kama please saidia. Ati uria mukuru da guretwo na kana dakihikete nake uyo munyinyi nyakionete mundu na ni marenda guka kurehe indo woguthia ate riu hau uri niho muthuri endo raigwa muthuri mwene muci ni mugongoni abati gwitikira to nenge kwararehe muci ndungiedia muiritu gwitu gikuru tutiendagia muiritu uria mukuru mbere uria munini mbere uria mukuru niki taruo na utwe kurora ukwendia ungedia muiritu uria munini mbere uria mukuru nenge kwarehe muci ubati kwamba kurutira uria magongona nigetha uyu ngiacoke tondu gikukiuga rika na nyumba itiumago rika riria mwana uyu uri aheirwo ni Ngai uyu mukuru riu ndungimutunya ungikianjia githakuki urathia kurathima mwana kwanje na thutha utanjiriirie uria mukuru niki koguo ri niona mundu na uria ambere ti mugure ni mathiaga ringi gukihura ripoti meguthie maetware mirongo mbeca icio no undu wigie guita thakame igongona ria uiti wa thakame angeita mbere uria mukuru ninge konjuru muno ani ni ndioneire nundu otwirio witu wa Gikuyu ndioneire mundu urathi ugoini mbogo citu ogwa kerwo ni muoire ruracio uria munini mbere ya uria mukuru mwambe mucokie mwambe muweci uria mukuru na magongona maya ni mariko tariu ni ndakiona uria munyinyi ni ndathie na ndi tayari ukirehe indo kwaku no nae ukire na mwarigu uria mukuru na ndari arona mundu ni agikaikaragiete atari arona mundu ni magongona mariko magwiko kana tukurehe indo no he maundu tutegwika kwi maundu mutegwika no mugikuyu muthuri mugikuyu ri ni amenyaga tariu igongona riria urenda kurehe no abe agiko mwiritu ndagiona mutu ni akirite ndekuona muthuri mutiona ndekuona muthuri ithe ni arutaga mburi ikamba ikarutirwo igongona uyu mukuru nigetha na ahingurire aya bona akeheria ngeko icio okay no mewendi ni ndatigirwo 2013 makenyingata na ciana ithathatu uria urenda kuhikia ena miaka 80 na niĩ ndina miaka 35 gwikate wege na kero jitagwo Njuguna ndina manga kiuria giakwa ni giki ithu Agikuyu a Kristiano tutiitikitie uhoro wa ugo na ugurani tugwikate na kinyongero kike niguo mucio ici ciothe iria mukwenda njengana ndirito na athuri acio geithikai kumuthai nditabarira-ini na ya kimuri baba witũ nĩ aregire kũgũra maitũ tũgwĩka atĩa na nĩ makinya marĩkũ tũkuoya na no ngũrane mbere yake ndĩ mũriũ ũrĩa mũkũrũ mũciari agĩkorwo nĩ ahinyĩrĩirio agĩtũtetera agĩtũrera no tũmũteithĩrĩrie gũthiĩ kũgũrana Francis D. Komuthai atire we odio uguranire thoguo ari wa miaka 80 hari nwenge mukristiano ketwaje no wa atigirwe na ena miaka 35 atigirwo na ciana ithathatu uri urenda kumuhikia ena miaka 80 ni Sara haratwirore kuria gitaru miaka 35 wega kugatiriri aka matiririka kiuni statement ya mugikuti yako ucio muiritu mundu muka mundu mukocio gutire mundu tangimugura nwanyita ucio muthuri na miaka 80 ona kowe na miaka igana na ngia kuhikio niwe
ona wega ni kumenya atiriri ciana ici ena cio ri ithathatu ici ciana ithathatu ri ni cia mama wei kana ni cia kuria hikite uria wamuhikitie ni amugurite na kana ciana ici ri ni cia mundurume omwe na uria igukuru no nginya cituithanie na arume acio igukuru ciitage muthuri uyu wa miaka 80 babai kana igukuru ciukio na mama we no gukura ni igongona rimwe guciara ni igongona ringi guciciara na mburi guciciara na mburi okay na gukura ugucikurana o mwana na ithe o mwana na ithe o mwana na ithe akoteithio omwe akoteithio omwe no guciara mama we guciciara na mburi imwe no muthuri uyu nake wa miaka 80 uyu nake no mwendia ruhiu kana muthuri uyu aragiuka kuhikia mutumia uyu no nita na gikuo nikio igaga ati mikomathi ni irio cia thuri icokio na ikomathi koguo ri muthuri ucio wira uria aruta ni wira wa ruriri kuoya mutumia ucio amuhiki nona ake ni faida nene nayo muno tondu kumugura agure ciana ici ciothe ituike ciake ciathie ciataha kundu cirehagira hau muthuri uyu atoga mikomathi na icokio ni irio cia thuri no wega kuongerera hau ni wega muno kuongerera haria hawa mucomba ati ni mwenda kuhikia atumia aingi ya thuri to ni turenda uguo muno itiguo ndukambirire mirio ya mwaro wambirire ki irio cia thuri ni ati oi komathi koguo aya mahikire magiteyo yes riu muruti hau ngoni mamwe no naya magire ciana me micie acio mabe mathara mwambe mwanji nacio no hau kwira andu makuhatiririo ni ata ile isu twa hai twa cukuru to riu ndakio kwire kibatie kuria atiriri tondu uria wakuhikitie kana mwagire nake ciana ringi ari okuo ri woraga kwamba guthi kumurandura niki niguo utuike irio cia thuri tondu hi wi mukwamathi kana gicoki waigua thina umite haria kihumo haria muturio ati hindi ya mwiritu oyanire na mwanake na akihirwo ihuri ihu ni bati gwika atia kuharo aikore ti aharirwo ri ena kuguo ri nduri hindi ungirumirira uria koguo ya wikara ari mukomathi na ake muici wa thuru mwikare ari okay ari muici no nyende kuweta atiriri gikuyu taru hota kuga ati muthuri ucio ni akurire muno kiugaga atiriri ati muthuri atiga wikia theri ikirimo koguo ri kana hura kire koguo hatiri horo nakuga ati hatiri horo wa ati ni akurire ningi uyu ni atonire mwendwa nona riu ciana ici gukorwo ciake hatari keheri nona ni mawe newe kaigongona ria kuyukia ciana ici cikori igongona ria gucitua koguo ciri mwetaga baba na itiri hindi gathi guciarithia uki no tumuria tere mundu wa miaka 80 ri enda kibati gukorwo ari na nyakiambi kana na nyakiamburi uyu tondu oka ena miaka 35 ri oka kuhika taki hihi ni angitutariria twireriri uria wakiriho hihi ni agikuite kana ndakihikio ndi mutumia wa gatatu kana hi muhiki wa kana kiu no kiuria tubatie kuria no gwati ngikorwo ho ni atiriri tari muthuri agikorwo ni mutumia wake wakuire ri nari na mutumia omwe ri he thina tondu ona muthuri ahukuragirwo ikorwo ni akwirirwo ni mutimia na yakoragwo ni akuhukurerwo nona tugaga tugaga mutumia arambi na thambanio no hukuro ene fatara muthuri nake ne fatara kuhukurerwo na hukuragirwo na gucariria mutumia uyu kwithitie muruthuri nona hanyita na nyingi na waithiurura nigetha meke atia matherithio koguo atherio niguo muhikie kana nigetha riu nona riu meko uguo riu ni ethera koguo na mutumia uyu agithie akiona mundu wa kumuhikia na miaka 80 ri ni arabatara kuria ciuria ciganona no riu ri thina tuna guo munene atiriri tutirathie kukurikiru tondu mundu ria wina kirira ri ni toyu kiuria kirorio ni wa namba igiri ati riu thitikitie ugo thitikitie ki tugweka kuracia thitikitie kuracia etikitie ki ucio na kairi tukaka titigana ko tondu rera kuria tiriri ka gukorwo geguthie guthe muthuri wa miaka 80 guthie ukona ke nya gutheca giku
na he mundu urenda kuria atirire by the he mundu nyonie I'm very sorry about it mundu urauga confused hanini confused ni undu wetetwo uthambia na gutheca gikuo ni atukanirwo hanini ria twaririe ati no theri no ugithambie mutumia kana kuhakurwa na gutheca gikuo rugama uguo hold that thought gitwikirie tugicoka ri na ningwenda ndese tugicoka turikie na kiuria giki kianjitagwo Njuguna ndina manga kiuria